kiugo kio muthi hende tukuhoyaga Ngai ni kuigua roho wa Ngai akinjira atiriri ndungata ya Ngai ni uramenya umuthi ni tariki cigana ndamwira ni njui roho wa Ngai umuthi ni tariki 5 twi mweri uriku ndamwira roho wa Ngai twi mweri wa 10 mwaka twi mwaka uriku ndira roho wa Ngai twi mwaka wa 2025 roho wa Ngai ejera tumira kahinda kau wega he kindu kienda kurwa nakio ndamwira roho wa Ngai kindu kiria ingĩigua ndĩ ndungata yaku ingĩrũa nakio nimwe nĩ kĩndũ gĩtagwo thĩna namba 5 na nĩ namba ya Ngai namba ĩno 5 nĩyo hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai yetagwo Daudi athire gũtwarĩra brother ciake irio ciĩ mbara-inĩ agĩkora Ngai wa Israeli akĩnyũrũrio agĩkora Ngai wa Israeli akĩhũthio ona itungati ciake ikĩnyũrũrio Daudi akĩigua ruo aigua ruo roho wa Ngai ũkĩmũingĩra ũkĩmwĩra niĩ ndĩ Ngai nĩ ngũkorwo ndĩ thĩinĩ waku nĩgetha ũrũe na Goliatho ũcio aranyũrũria Ngai waku ũcio aranyũrũria itungati cia Israeli roho wa Ngai agĩathĩrĩria Daudi handũ karũĩ-inĩ thĩ ya kĩroho nĩ thĩna ũyũ warĩ thĩna werekeire Aisiraeli tondũ thĩna nĩ maita maingĩ gwĩ thĩna wa kwaga mbia gwĩ thĩna wa gũkĩrĩrwo nĩ thũ gwĩ thĩna wa ng'aragu kana wa indo itiganĩte thĩna ũrĩa warĩ na Isiraeli warĩ thĩna wa gũkĩrĩrwo nĩ thũ cia Filisti roho wa Ngai akĩra Daudi thiĩ karũĩ-inĩ na karũĩ-inĩ ndakwĩra thĩ ya kĩroho nĩ thĩna hĩndĩ ĩrĩa athire karũĩ-inĩ thĩna-inĩ ũcio marĩ ũhananĩtio na maĩ kana karũĩ karĩa akĩrwo nĩ roho wa Ngai rogote tũhiga tũtano o kahiga karĩ na kĩrĩa karũgamĩrĩire kahiga ka mbere karĩ wĩtĩkio na kahiga ga kerĩ karĩ kwĩmenya na gwĩkũrana tũhiga tũrĩa tũtano ndungata ya Ngai Daudi agĩtũnyita na agĩtwĩkĩra mondo yake ũmenye hĩndĩ ĩyo no ahũthagio tondũ Daudi karĩ kahĩ karũru koguo na gatiarĩ na indo iria cia mbara ciarĩ na brother ciake kana ita ya Israeli Daudi arĩ tu na kĩgũtha kĩrĩa ihĩ cihũraga nyoni nakĩo no tũhiga tũrĩa tũtano na akĩoya kĩgũtha gĩake na akĩoya kamũthĩgi gake kana karũthanju gake akĩmenya Ngai nĩ tondũ Ngai ndangĩmwĩra ũndũ ũguo tũ thĩinĩ wake agĩthiĩ erekeire kwĩ Goliatho nake Goliatho hĩndĩ ĩrĩa amuonire akĩmũhũthia akĩmũnyarara akĩmũtua mũndũ wana ũguo no Daudi thĩinĩ wake nĩamenyaga ti niĩ Daudi no nĩ Ngai nĩamenyaga ti niĩ Daudi ndĩrathiĩ kũrũa na Goliatho no nĩ Ngai wa Israeli we Goliatho ũmũnyararĩte no kamũhũthia no kamũtua kĩndũ tũhũ ararũa nawe Goliatho akĩnyarara Daudi na akĩmũria we ũroka kũrũa nani ũnyitĩte rũthanju tarĩ ngui wakora no Daudi akĩmwĩra ũrarũa na Ngai wa Israeli ona ũkĩhũthagia Ngai wa Israeli nĩ ũrarũa nake thĩinĩ wakwa Daudi anyitire tũhiga tũtano otorĩa mothe gwĩ tarĩki 5 otorĩa mothe kwĩ mweri wa 10 otorĩa mothe
kone-ini etikira gwetikania na Ngai wabi onyite tuiga tutano nie ndiraruma thina umenye kirio kuruma gitwikite thina muturire-ini waku ukire we ndanyite tuiga tutano umothe gwe tariki 5 umothe kwe mweri wa 10 kwe mwaka wa 2025 otoria Daudi atoririe Goliath onawe thina nindagutoria ona inyuetho ciakwa muturaga mondigiceirie nindamutoria mwathani Ngai witu aheo goci koguo tugithi kuigua kiugo kia Ngai uguo niguo roho wa Ngai anduta na ndetikira tu kuoya kaundu karia kana undu uria ndetikira gwitikia ati Ngai witu kuri undu egwika muhandi taruo guo kuraura ahandaga etiketi atikiki ndahanda thutha wa matuko maingi ndoneka tari gutendate tondu mbembe ici ni ingiathithĩirie tondu mboco ici ni ingĩruga gĩtheri no ndacinyita ndacihanda thĩ no nĩ akoragwo etĩkĩtie thutha wa matuko megũka gĩkĩ ndahanda thĩ gĩ kĩmwe gĩgakũra kĩnyingĩ koguo nakĩo kiugo gĩkĩ ũngĩkĩamũkĩra ona ngĩkorwo gĩkuoneka ta gĩ kĩmwe na gĩ kĩhũthũ mũno ũkĩoe na ũhũthũ wakĩo ũkĩoe na ũritũ wakĩo ũkiuge wakĩhanda tĩri-inĩ matuko megũka mĩeri ĩgũka mĩaka ĩgũka nĩ ũgakĩgetha kĩmagetha ũngĩtwara ikũmbĩ motorania mwathani Ngai agocwo mwathani Ngai witũ abarare ũmũthĩ tũrathoma thĩinĩ wa Johana nĩ 1 kwambia 4 nginya 6 kana 5 maandĩko ma Ngai marauga atĩrĩrĩ in him was life thĩinĩ wake nĩ kwarĩ na muoyo ũcio thĩinĩ wa Jesu Kristo thĩinĩ wa Jehova Ngai nĩ kwarĩ na muoyo maandĩko ma Ngai magathiĩ na mbere kuuga atĩrĩrĩ and that life was the light of men na thĩinĩ wake kũu kwarĩ na muoyo nĩ kwarĩ na ũtheri naguo ũtheri ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa kũmũrĩkĩra andũ mwathani Ngai aheo goci the light shine in darkness atĩ naguo ũtheri ũcio nĩ watheraga nduma-inĩ. Amen. Yeah. But darkness has not understood. Naguo theri ũcio nĩ watheraga nduma-inĩ no wĩra wa ma nĩ atĩrĩrĩ nduma ndĩatoragia ũtheri. Nĩngũcokagĩria Ngai ngatho mathaa ma rũcinĩ hĩndĩ tũkũigua kiugo kĩa Ngai mathaa ma rũcinĩ tondũ ngũigua roho wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũtheri ũrĩa ũtheragĩra andũ nĩ ũtheri mĩthemba mĩingĩ tondu kwĩ ũtheri wa karabaĩ tawa wa karabaĩ nĩ ũngĩ wĩkĩragwo mĩrukĩ nĩgetha ũtheri wĩingĩhe majensi ũcio matiũĩ na gwĩ tawa ũngĩ wetagwo wa kanyitĩra onaguo ũcio majensi matingĩũmenya na gwĩ tawa ũngĩ wetagwo wa ngirathi na ngirathi ũyũ nĩohagwo na waya ndĩgakue ĩyo nĩ mĩthemba ya ũtheri ĩrĩa yarehaga ũtheri na gwĩ tawa wa kwĩ ũtheri wa thitima na motheri mangĩ maingĩ no ndĩrenda ũmũthĩ kwaria ũhoro wa ũtheri wa mwana nĩ tondũ ũtheri ũyũ twathoma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai twerwo atĩrĩrĩ nĩ ũtheri no nĩ ũtheri wĩna muoyo ũrĩrai Ngai witũ rũĩ atĩ nĩ ũtheri no ti ũtheri wa kawaida nĩ ũtheri no nĩ ũtheri wĩna muoyo sema amen Ngai witũ agocwo hoya ndĩra Ngai ĩtĩkĩra niĩ ta ndungata yaku
mwerekerwo nĩ ũtheri ũyũ, ũtheri ũtarĩ wa kawaida, ũtheri ũyũ wĩna muoyo. Ĩtĩkĩra ũtũũro wakwa, ĩtĩkĩra famĩlĩ-inĩ yakwa, ĩtĩkĩra gĩikaro-inĩ kĩrĩa Ngai ngũtungatagĩra we kĩgongona, ũtheri ũyũ wĩna muoyo. Amen. Ũtherere ti ũtheri wa kawaida. Wanacemania na mũndũ wa Shilo, mũndũ ũyũ nĩ ũrona maitho make nĩ marona, no amũrora wega ũgakora mũndũ ũcio nĩ arathiĩ na mũthegi ta ũyũ wakwa. Ona hĩndĩ ĩmwe andũ manona tarĩ mũthegi ĩrĩa ĩkuagwo nĩ andũ arĩa matonaga. Mwathani Ngai ayogoci, ũkona mũndũ ũrĩa ena maitho, na maitho mau nĩ marona ta ma kawaida, no wĩira wa maĩ ndarona. Nĩ tondũ ũtheri ũcio wĩna muoyo ũtũmaga maitho mone ndarĩ naguo, nĩ gĩtumumu. Jehova Ngai witũ ayogoci, no ũkore mũndũ aikarĩte gwake thĩ, ararĩ mũrwaru kana atararĩ mũrwaru, no ũkĩmuona nĩ maitho ma mwĩrĩ wone mũndũ ũcio e sawa, no wĩira wa maĩ ũtheri ũcio wĩna muoyo ũtũmaga mũndũ etwo Abi, ũtũmaga mũndũ etwo Kamau, ũtũmaga mũndũ etwo Wanjirũ. Nĩ ũmwehereire mũndũ ũcio akagarũrĩrwo rĩtwa agetwo Kĩimba, nĩ tondũ ũtheri ũrĩa wĩna muoyo nĩ ũmwehereire. Tuge ameni. Mwathani Ngai ayogoci, twerwo ũtheri ũyũ twathoma thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, Johana 1:4 kinya 6, ũyũ ti ũtheri wa kawaida, ũtheri ũyũ wĩna muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo wĩna ũtheri ũcio wĩna muoyo, Ngai nĩ akũheaga ũhoti no rume toguo twaruma roho wa thĩna. Ũngĩkorwo wĩna ũtheri ũcio wĩna muoyo, thĩna nĩ ũrumaga thĩna na ũkarumĩka. Mwathani agocwo. No ũkorwo ta mũhunjia ta ũyũ ũramuona kana ta ũyũ ũrakwarĩria, no ndũrĩ na ũtheri ũcio wĩna muoyo. Ũtheri wĩna muoyo ti kũhunjia, ũtheri wĩna muoyo ti gũthioma, ũtheri wĩna muoyo ti kũina mũno, ũtheri wĩna muoyo ti macio mothe ũreciria, tondũ no ũkorwo namo, no ũkorwo wĩ gĩtumumu. Jesu akiuga atĩrĩrĩ, marĩ na maitho no matirona, nĩ tondũ ũtheri wao nĩ ta wa thitima, ũtheri ũrĩa ũtarĩ muoyo, tondũ ũtheri wa thitima ndũrĩ na muoyo. Ũtheri wao nĩ ta wa karabaĩ, ũtheri ũrĩa ũtarĩ muoyo. Mwathani Ngai agocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo. No nĩ kũrĩ ũtheri wa mwanya, ũtheri ũrĩa ũheanagwo nĩ Jehova Ngai, ũtheri wĩna muoyo. Na nĩguo warĩ na Petero hĩndĩ ĩrĩa Dorokathi akuire, na Petero akĩrwo atĩrĩrĩ, Dorokathi nĩ akuĩte. Ngai ameni. Na tondũ mũndũ gwĩtwo Petero arĩ na ũtheri ũcio wĩna muoyo, hĩndĩ ĩrĩa akinyire kwĩ Dorokathi, na gĩkora andũ makĩrĩra, tondũ Dorokathi nĩ atigĩte gwĩtwo Dorokathi, etagwo Kĩimba. Nĩ tondũ Petero arĩ na wĩtĩkio na arĩ na ũtheri wĩna muoyo, athaitha Ngai, akaĩra Ngai, Dorokathi akĩarahũka agĩcoka muoyo. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ. Nĩ tondũ ũtheri ũrĩa warĩ na Petero warĩ ũtheri wĩna muoyo. Ũtheri ũyũ nĩguo warĩ na Elisha hĩndĩ ĩrĩa kana gakuĩte, hĩndĩ ĩrĩa akinyire harĩa kana gakometio gĩtanda-inĩ gĩake, agĩgakomera. Maandĩko maugaga agĩkahomokera.
mahomo kamogwanja kana gakwete gakiara hoka gagia thimora horera Ngai witũ rũĩ nĩ tondũ ũtheri ũrĩa wamũrĩkagĩra Elisha ndwarĩ ũtheri wa kawaida wale ũtheri wĩna muoyo namo maandĩko mauga atĩrĩrĩ atĩ ũtheri ũrĩa tondũ wĩ muoyo nĩ ũtheragĩra andũ nĩ ũtheraga nduma-inĩ na nduma ndĩngĩũtoria Mwathani Ngai witũ ayogoci ndũkende tu gũthererwo nĩ ũtheri no ĩtĩkĩra tu ũthererwo nĩ ũtheri ũcio wĩna muoyo ũtheri ũcio wĩna muoyo wakorwo wĩ thĩinĩ waku ona ũngĩ maandĩko maugaga ona ũngĩikio irima-inĩ rĩtarĩ gĩturi kũndũ kwĩ nduma ndumanu ũrĩikaraga ta wĩ kũndũ gũcangararũkĩte nĩ ũtheri nĩ tondũ wĩ kũu kũriku ũtheri wa Jehova Ngai nĩ ũrĩkoragwo ũgũthereire hũrĩrai Ngai witũ rũĩ kanitha na tondũ ndirenda gũthiĩ mũno ngĩthiĩ gũtiriha ũguo maandĩko ma Ngai mararia na ngũthomere na ruga ĩrĩa tũiguaga ruga ya aciari arĩa matũciarire thĩinĩ wa Johana 1 kwambĩrĩria 4 ĩrauga atĩrĩrĩ Johana 1 kwambĩrĩria 4 thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ naguo ũtheri nĩ ũtũire ũtherete nduma-inĩ nayo nduma ndĩaũhotire kana nduma ndĩngĩũhota sema amen atĩ thĩinĩ wake kwarĩ na muoyo naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ eke njokere thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ naguo ũtheri nĩ ũtũire ũtherete nduma-inĩ nayo nduma ndĩaũhotire Bwana asifiwe ũngĩikara na ũtheri wa Siro mama Timo ũtheri ũcio wĩna muoyo ona makũroge ndũngĩrogeka ona makũigĩre nyambo citingĩkwĩgwatĩra kana ikũgwatie Mwathani Ngai agocwo ona magwathĩrĩre ũru ndũngĩgwatwo nĩ ũru ũrĩa nĩ tondũ ugaemeni nĩ tondũ ũtheri wa Jehova Ngai nĩguo gũthereire tũiguaga Isiraeli matongoragio nĩ itu na gĩtugĩ sema amen na nĩkĩo makinya iria-inĩ itune nĩ tondũ ũtheri ũrĩa wĩ muoyo nĩguo wamatongoretie sema amen iria rĩona ũtheri ũrĩa rĩkĩiga ndaraca haleluya hũrĩra Ngai witũ rũĩ Aisiraeli magĩkinya igũrũ wa maĩ igũrũ kũndũ kũmũ nĩ tondũ ũtheri wĩna muoyo nĩguo wamatongoretie ugaĩmeni no hĩndĩ ĩrĩa thũ ciaugire gacĩra gaka noko na ithuĩ tũkũgera mathinĩkanĩire kũu ũtheri waku Jehova ndekũreka thũ cimũrĩkĩrwo nĩ ũtheri waku cina ũthũ nawe ciĩna muoroto wa gũkũraga ciĩna muoroto wa gũkũhukia no igũtumanĩrwo nĩ nduma ugaĩmeni Ngai witũ aheo ũgooci Ngai witũ ambarare Ngai witũ atũgĩre Mwathani Ngai agocwo Danieli agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi ũtheri wĩ muoyo ũkĩmũtongoria mĩrũthi ĩkĩaga kũmũrĩa ugaĩmeni Shadiraka Meshaki na Abedinego magĩikio mwaki-inĩ nĩ tondũ matongoretio nĩ ũtheri wĩna muoyo mwaki ndwamacinire
no aria mama thereiria uru makeheane mwaki uria uga amen uga amen kanitha rucine rwa muthi ndekei utheri uria wena muoyo utheri uria wena gutora muoyo ututherere ari guo Ngai witu ahogoci umuthi gwe tariki 5 mweri wa 10 2025 Ngai uria watongoririe Daudi kurwa na Goliatho na kiuraga Goliatho akeheria giconoko kuri Israeli na gwitungatiza Israeli Ngai ucio arogutongoria arokuhe utheri ucio wina muoyo arokuhe utheri ucio kuukia thina arokuhe utheri ucio kuukia mirimu arokuhe utheri ucio kuukia thu ni tondu ni utheri na ti utheri wa kawaida ni utheri wina muoyo tuseme amen Mwathani Ngai ahogoci ritwa ria baba witu ria barare ritwa ria Ngai witu ritugire ni ndigũkeria ciugo ciakwa hau kanitha no ndakuhoya utheri ucio wina muoyo there is a life in that light Ngai witu arokuhe utheri ucio ndukende tu kumurekerwo ni utheri na umurekerwo ni utheri no utheri wina muoyo Mwathani Ngai agocwo mariguthukagia mariguthiagira magecie ni guthira arathira Ngai witu agakwambararia ona kigongona giki kigongona ni Ngai giikaro giki turokoragiria Ngai witu ariwe kigongona sema amen reke utheri ucio ututherere mawira-ini maitu reke utheri ucio wina muoyo ucio toragia nduma ututherere kuri ciana citu Mwathani Ngai agocwo reke utheri ucio wina muoyo ututherere bana asibiwe urona ndereva thiko icio urona ngari ni tondu ni twatherekire utheri uria wina muoyo ndereva arona barabara gatagati na akitie matawa no tondu ti utheri wina muoyo aramumurikira ngari ikauma thutha na ekona uguo ni tondu ti utheri wina muoyo aramumurikira cigacemania andu magathira ni tondu kwahoteka bururi-ini witu wa Kenya ni turegete guthererwo ni utheri uria wina muoyo turabatara motheri mangi matari ma Ngai uria mutura muoyo motheri maria no gututhinikania no gutuharagania no gutuhukia maratuma tuhuke Ngai witu aheo goci inamia uthio waku nake Ngai tukina rwimbo ruru wire Ngai na witikire tukwira Ngai reke utheri ucio wina muoyo ugutherere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ukiruta sadaka ciaku ukiruta gicunjĩ gĩa 10 ukiruta ngatho ciaku ona ukinyita kiria ukunyita ona thikũ ici turauga tutigocoka kuruta sadaka thikũ ici turauga kiria ukuruta ni gĩa kũrĩha kanitha tugire Sunday Ngai ni agututeithia ni turirehaga ngiri na kunderera in Jesus name jeteketio guthiini wa ona muthi tutigocoka kuruta sadaka turirehaga kigongona koguo na kiuraruta ni gĩa kũrĩha kigongona muja witu tukumwikiriria ekuriari in Jesus name Mwathani Ngai witu aheo goci ko tukigwa rwimbo ruru ukiruta mbia icio cia kuriha kanitha ukorwo utheri ucio ukorwo wiguthera nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike Jehova na kwa niko hapa nisaidie mimi hapa mimi hapa mimi hapa mimi hapa mimi hapa Mungu wangu nisaidie nimewambia majirani zangu ya kwamba nimekwisha pata baba Mungu niko siku usiache Bwana nikaahidi mimi hapa mimi hapa mimi hapa mimi hapa mimi hapa mimi hapa Mungu wangu nisaidie angalia baba angalia baba angalia baba angalia baba mateso ya wajane na ya angalia
Baba, nyumba yetu tumekuwa basi. Uangalie Baba, majirani wanavyotupa. Uangalie Baba, maisha yetu yamekuwa ya maangalia. Uangalie Baba, yanayofanya wala hayafanya. Uangalie Baba, dada huyu anataka kuwa. Uangalie Baba, mateso ya wajane na ya. Uangalie Baba, majirani wanavyotupa. Uangalie Baba, mama huyu anataka. Uangalie Baba, wengine wamefungwa bila. Uangalie Baba, maisha yangu yamejaa na mateso. Uangalie Baba, sisi mboni sana. Ni wewe na kutegemea. Moyo wangu unakuta. Uangalie Baba, na yachia damu ya Yesu Kristo ikufunike. Damu yenye nguvu kuliko vitu vyote. Ileta ukombozi na ulinzi juu ya maisha yako. Damu ya Yesu. Ipokee kwa shukrani. Inaweza kiburi maisha yako. Damu. Unalala salama. Wewe damu ya Yesu. Ifunike watoto wako. Damu ya Yesu. Ifunike na mume wako. Damu ya Yesu. Ifunike na kazi zako. Damu ya Yesu. Ifunike na nyumba yako. Damu ya Yesu. Ifunike ofisi yako. Damu ya Yesu. Ifunike na gari lako. Damu ya Yesu. Ifunike biashara yako. Damu ya Yesu. Ifunike damu ya Yesu. Ifunike na shamba lako. Damu ya Yesu. Damu mizindiko kubwa. Damu ya Yesu. Kuliko mbuzi na kondoo. Damu ya Yesu. Ikufunike mama yangu. Ikufunike baba yangu. Ikufunike dada yangu. Iwafunike wadogo sana. Ifunike watoto wangu. Damu ya Yesu. Ifunike huduma yako. Damu ya Yesu. Damu ifunike. Damu ifunike. Damu ifunike. Damu ifunike. Ifunike maisha yako. Ifunike kitanda chako. Ifunike maisha yako. Ifunike na ndugu zako. Ifunike taifa letu. Ifunike mipaka yetu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ifunike mama yangu. Damu ifunike dada yangu. Ifunike kaka yangu. Ifunike maisha yangu. Mungu akuatamie. Akulinde Yesu ni nuru ukipata maishani mwako utang'aa. Na vitu vyako vitaonekana. Nasema sasa inuka mwangaza. Maana nuru imekuja. Fungua moyo wako. Inuka, inuka uangaze. Watoto wako wameremeta. Inuka uangaze. Masomo yao yameremeta. Inuka uangaze. Ndoa yako imeremeta. Kwa jina la Yesu. Inuka lako limeremeta. Kwa jina la Yesu. Na watu
moja walione. Kwa jina la Yesu, huduma yako iangaze. Kwa jina la Yesu, kanisa lako liangaze. Kwa jina la Yesu, umiti wako na uangaze. Kwa jina la Yesu, na wachumba wakuone. Kwa jina la Yesu, uangaze. Uangaze. Maisha yako yameremete, ofisi yako imeremete, elimu yako imeremete. Yesu alifunike, inuka uangaze. Walio mbali na wakuone, inuka uangaze. Utukufu na ukufunike, inuka uangaze. Mama meremeta, baba meremeta, kijana meremeta, maana roho wa Yesu ni roho meremeta. Ulikuwa kisani Marekani, vitu vyako vimejificha onekane, duka lako limejificha onekane, na jirani yako ni mchana kuloga ndio kabisa onekane. Lakini leo kama Yesu hebu tangaze umeremeta, uangaze, uonekane, ufanikiwe. Luka uangaze, luka uangaze.